thaa 8. O Friday ya mbere ya mweri nĩ tũkoragwo na gĩthomo kĩa an hour of worship, na nĩ gĩgakorwo kuo Friday no mweri 3. Kwĩna homecoming team extravaganza kũrĩa ACK St Andrews Dedero mweri 12 kwanjia thaa 3:30 marĩhi nĩ ciringi 200. Dinner refund day nĩ gakorwo kuo Wednesday April 16th. Ciana ciothe kũrĩa St Philips na mararĩha ciringi 250. Youth fellowship nao nĩ gakorwo kuo mweri 13 April 2025 immediately after service ya gĩthũngũ. Kwĩna mahoya ma dinari ma deaconry ma mission magakorwo kũrĩa Sarama prayer center kwambĩrĩria mweri 9 nginyaragia mweri 11. Nĩ mahoya ma kwĩhinga kũrĩa andũ othe nĩ marikĩtwo. Nĩ gũgakorwo na churching service next Sunday. Kindly arĩa marenda kwĩregister meregister na secretary wa kanitha. Cell group ya Njire nĩ mũrorio mũtuĩke agũtigwo. Okay. Shalom cell group nĩ mũrorio mũtuĩke agũtigwo. Hau nĩho twakinya matangatho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte Mwathi, ũkanjĩra ndige mothe marĩa gĩkuĩre mũtharaba waku. Kume thutha na nĩngona nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watũririe ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Mweke ũyũ tũkũhe kwaya nĩgetha moke magoce Ngai na rwĩmbo, no kwaya matanoka tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩtungata handũ wa bũrũri witũ wa Kenya kũgerera Inooro TV na njĩra ya kũmanyita ũgeni. Mũtikĩmageithie mũkĩmere karibu sana thĩinĩ wa service itũ ACK St James Riverori. Karibuni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya karibuni mũke nĩgetha mũgoce kana mũinĩre Ngai rwĩmbo.
Kumenya uria megwika
Wow, thank you so much. Hurirai kwaya ruhero wega. Mahurirai ruhero wega. Tondu ni makeina wega. Ngai aroki murathima muno. Ithuothe riu tukirugame na iguru, turugame na iguru. Turie riu gikundi kia Endless Voices moke nigetha matunitongorie na nyimbo cia kuinira Ngai. Ndukirore ucio ngimuriganitie ta mugeithie muhe smile njega muhe smile agoro nduramumenya mwire naomba nikujue mwire oguo ukimuria kana he kaundu urenda kuho umuhoere nigetha umuhoere na Ngai ni egugwika wega ndukimwire muria kana hena kaundu arenda umuhoere ni akwira Riu mwire angikorwo na stress ta muonererie mutharaba mwire agorwo na stress muonererie haria mutharaba ri umwire acitware ku mutharabai-ini wa Kristo riu tuinire Ngai tumugoce tumukumie tondu we ni Ngai mwega kirikaniro gitwiraga Ngai ni aikaraga gatagati-ini ga kigoco kia andu ake Bwana Yesu asifiwe na twainira Ngai tukenete hinya wake no uri ikuruka nigetha tutungatire karibuni tugoce Ngai Haleluya makofi ya juu ya shangwe Guate, aramba manitete, maberaga. Toyera ine moira, moinagera gaiwanyu. Dere amore ore, otokeni. Everybody will say dere. Dere Israeli, maniteto nebe guate, aramba manitete, maberaga. Wainagera gaiwanyu, terere amore
Twahotate kumuinira kumuinira tuigomba Toyo shoge Twahotate kumuinira kumuinira tuigomba Igona tuge Twahotate kumuinira kumuinira Toyo shoge ati kohota Twahotate kumuinira kumuinira tuigomba Tamuria rege Twahotate kumuinira kumuinira tuigomba Tamuria rege Twahotate kumuinira Makofi ya shangwe na furaha. Hallelujah. Hallelujah. Twende tu. Everybody to the tuga. Vega mona papa. Tomo bararigo no. Gayo shoka ya mahoya. Shogun, I am
Utamburukitie moko maku no higite maitho maku mbere ya Ngai. Tamba wicurania maundu maingi na mega na manene maria Mwathani agwikire. Kuno mothe ari kiumia kia mwisho wa mweri wa gatatu. Ngai ni agukinyitie haha ti tondu wa kwagirira gwaku ti tondu wa hoti waku. Ti theru ina gitumi giega gia kumwambararia gia kumugoca na gia kumwira ni wega. Tatumura tukanua gaku ire Ngai ni wega ni tondu wa maria agwikire. Umucokerie ngatho ni gukuhe muoyo, mucokerie ngatho ni gukuhe gikeno, mucokerie ngatho ni ugima wa mwiri, mucokerie ngatho ni tondu wa maundu maingi na mega agwikire, mucokerie ngatho ni mirango akuhingurire, mucokerie ngatho ni mbara akurwereire, mucokerie ngatho ni tondu wa maingi maria wamukirite kuma kuri we. Oya tu ndagika imwe tumura kanua gaku wega ine we. Wega
atake gwikira nawe muthenya wa muthi tumura kanua gaku ukimumenyithia maria ngoro yaku erirĩirie ucio hinya wa guthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra hinya wa gũkũringĩra kĩama hinya wa gwĩka ũndũ ũcio wona toto ũkĩkĩka tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ĩtĩkĩra kwa itũra rĩaku mũnengere ruo rwaku mũnengere thĩna waku mũnengere mũthĩ tondũ nĩ mwĩhokeku turenda kwihokera Ngai na nĩ ũkwenda tũhoe hamwe nawe agatagatĩ-inĩ gaitũ na hiwe mũrwaru nĩ ũrehoka Ngai akũhonie wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na wĩna kĩama wĩrirĩirie Ngai akĩgwĩkĩra na kũna biũ nĩ ũkwenda kũigua nĩ ũkwenda tũhoe hamwe nawe oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũkĩ ũturie maru haha na twĩtĩkanĩria hamwe tũgĩta Ngai tondũ tũhoyaga Ngai wĩiguaga tũhoyaga Ngai wĩkaga tũhoyaga Ngai wĩ hinya oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũkĩ ũturie maru haha tũhoe nawe na Ngai nĩagũtũrathima na Ngai nĩagũkũigua Ngai nĩagwĩka tondũ nĩekaga Ngai nĩ mwĩhokeku gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ta wĩ mũritũ gũtiramakania kana nĩ kĩrĩma ũrona ta gĩkĩnene Ngai ena hinya wa gũkũhotanĩra Ngai ena hinya wa gũgwĩkĩra tondũ we nĩahotaga nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩte ũkagegia ngoro yakwa nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtekeire baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtekeire baba Ngai mwena hinya wothe we ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa igũrũ cine ndungata ciaku ciaturia maru kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ nĩmoĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩmaragĩria Jehova ũtirĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku na maratwĩrorera mũciĩ nĩ ũndũ wa tũhũ wanatuoya hĩndĩ twarĩ thĩ na ũgĩtũtua kĩrĩa watũtuire mũthenya wa ũmũthĩ twanararĩra Jehova no mũthenya ũtũheaga gĩa kũrĩa twanakorwo twĩ njaga no gĩtũhe gĩa kwĩhumba twanairĩrwo nja no gĩtũhe gwa gũikara twambararia rĩtwa rĩaku na twakwĩra Ngai we tũtigatiga kuga ũrĩ mwega
ukire mũrĩithi witũ ũrĩa ũtũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki njũru. Ici nĩ ndungata ciaku na arĩa maratũthikĩrĩria bũrũri mũgima atĩ moĩ kwĩna thĩna na kwĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ amwe maturĩtie maru haha na amwe mĩciĩ-inĩ moĩ Ngai no ũrĩka. Ndamahoera favor yaku na ũtugi waku kũrĩa mĩtũrĩre yao. Amwe matiũĩ makaroka kũ, amwe matiũĩ makũrĩa kĩthaa mũgwanja, no igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũratangatha ũtorania ũrĩa umaga na kũrĩ we Ngai. Nĩ kũrĩ amwe matũthikĩrĩria me thibitarĩ ona makaigua ta matangĩhona. Jehova twaria kiugo gĩaku igũrũ atĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩa kũrĩa marĩ, amwe magĩthiĩ kũrora arwaru ao, amwe me mĩciĩ gĩtaite, amwe me metha-inĩ makĩrorera, twatambũrũkia guoko gwaku Jehova, ũromakinyĩra, ũromarathima, ũromahutia. Kiugo gĩaku kĩrĩ igũrũ, kĩ igũrũ wa thakame, kĩ igũrũ rĩa nyama, kĩ igũrũ rĩa mahĩndĩ. Twoiga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tũgũtũũra nĩguo tuone wĩhokeku waku. Jehova ndahoera arĩa matarĩ na mawĩra na arĩa mothe nĩ gũkinyĩte makaigua ta makinyĩte mbecoarĩ, ona makaigua ta makinyĩte mũico-rĩ, we hĩndĩ tũkinyĩte mũico-rĩ nĩguo wanjagĩrĩra thabarĩ yaku. Ndahoya amũkĩra andũ aya no matware wega-inĩ waku. Kũrĩa maũndũ mao makwamĩte tuĩka wa kũmakwamũra. Kũrĩa Mwathani mathiĩte magaturura ta mbũri ciũrĩte macogie kĩgunyĩ-inĩ gĩaku. Kũrĩa mairugũrĩirwo nĩ mũcukani-rĩ tuĩka wa kũmairigĩra. Kũrĩa makinyĩte methi mũno Ngai ona mararigwo the next minute twarie ũhotani ũrĩa umaga na kũrĩ we. Na tondũ ũmũthĩ nĩ tũĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩaragia, igũrũ rĩaku nĩ rĩtũheaga ũhotani. Jehova wanatũhonia maũndũ maingĩ mũno, wanatũhoneria maũndũ maitũ, wanatũhoneria ciari, wanatũiga muoyo-inĩ ũyũ. Ndakũhoya atĩrĩrĩ mũthenya wa ũyũ Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru gĩa St. James o bũrũri mũgima Ngai, rũgamia bũrũri witũ, rũgamia mĩciĩ itũ, rũgamia individuals Ngai, rũgamia kanitha waku. Kũrĩa tũngĩthiĩ Mwathani ta tũkũgwa nĩ ũndũ wa ũhĩnju wa andũ-rĩ, Mwathani tũnyitagĩrĩre, tũhumbe riri waku, tũhumbe gĩkeno gĩaku. Ndahoera mawĩra marĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, tũciĩ kũrĩa tũkaroka rũciũ, no nĩ tũĩ na rũciũ rwitũ. Nduma nĩ nene twarora mbere, no hĩndĩ tũgũtira maitho maitũ mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ ũtũhingagĩria. Mĩhuko no ĩkorwo ĩtarĩ na kĩndũ Ngai, bengi no ũkorwo gũtarĩ kĩndũ, thimũ-inĩ no ũkorwo gũtarĩ kĩndũ, no twĩna hinya waku Ngai-rĩ tũtingĩhotwo. Kũrĩ andũ mokire haha na mena arwaru, oya guoko gwaku igũrũ, oya ũnyuhatĩte mathirĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Ũcio nĩ roho wa stagnation, ũcio nĩ roho wa maũndũ kũrũgama. Tũhingũrithie maũndũ macio. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ gagũtindĩkĩte mũno, ndakũhe kahinda gaka wĩre Ngai atĩ ona kũrĩ ũguo-rĩ kũrĩ na kamweke kangĩ mbere. Gweta kaũndũ kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ona niĩ ndĩna makwa ta mũtungatĩri, ona wĩ gwetere maku, tondũ gũtirĩ ũkũgiragia gũtwara mahoya maku kũrĩ Ngai. Mwĩrĩ waku nĩ ũtubĩte, mbia ciaku tũracithia thibitarĩ, nĩ wohirwo nĩ mathirĩ, nĩ wohirwo nĩ maũndũ kwaga gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ o mweke woka no gũthiĩ ũthiaga. Ĩra Ngai nĩ ũkwenda mweke ũrĩa ũrĩ waku. Ngai mwene hinya wothe, we ũikaraga harĩa hatũgĩru mũno, twakũhoya na ndahoya nĩ ũndũ wa Kristiano aya matũnera na matũthikĩrĩria, atĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wao Ngai nĩ ũhonagia andũ, atĩ igũrũ rĩa wĩtĩkio wao Ngai nĩ ũkũmakwamũra. Kũrĩa kwĩ nduma nĩ ũkũreha ũtheri, kũrĩa andũ mathiĩte magathĩnĩka mũno Ngai no ũrĩtũriũkia rĩngĩ. Tũranĩra rĩtwa rĩaku Ngai, kĩng'ũki kĩanoka na gĩgĩtũtiga, ona ũmũthĩ no tũraraha wega waku, ona ihinda rĩrĩ rĩtigũtũũra, tondũ Ngai wĩkaga maũndũ merũ. Ndahoera famĩlĩ ici iria citarĩ gĩa kwĩhũrĩra na gĩa kwĩhumba, atĩ we Jehova Shaddai, we Jehova Ebenezer, we Jehova Jireh, ndahoya igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno na itũũra rĩrĩ rĩa Gaciĩ, ũtũũre wĩkaga andũ aku wega. Kũrĩa Mwathani amwe mahingĩirwo nyũmba nĩ ũndũ wa gũthĩna mũno, mariũkie Ngai. Kũrĩa Mwathani kwĩna mbara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũhe riri waku Mwathani. Nĩ tũrĩ ndũkenaga tũgĩthĩnĩka, gĩtũhumbe riri waku, na
na twakihogo nyundu wa Yesu Kristo mwathani witu. Neana moko-inĩ ma Ngai. Ngai aromuhe maria mothe mwahoya, na Ngai aromũrũĩrĩra mbara iria mũngĩkorwo mwĩ thĩinĩ wacio. Na ndahoya nĩmĩ-inĩ cianyu Ngai aroĩkĩra rwĩmbo rwerũ, na twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũrathima. Kuhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku Ngai. Kuhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, nake agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku Niĩ nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Ndahoya nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Amen. Reke rĩrĩ rĩkorwo rĩ ihoya rĩa ũmwe witũ. Mwathani angĩtũmbĩra ngoro ya gwĩka atĩa, ya kũmwĩtigĩra. Twĩna bamĩrĩ ikwenda gũcokia ngatho, bamĩrĩ ya mũtungatĩri Gaciĩ, area dean witũ ũrĩa twĩnake, na nĩgetha meharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, kindly Gladys ũke ũgoce Ngai na rwĩmbo, nĩgetha akĩrĩkia praise bamĩrĩ ya mũtunga ya area dean Gaciĩ na bamĩrĩ yao yothe, nao metĩkĩre gũka nĩgetha tukigĩa na service ya gũcokia ngatho na Ngai nĩ egũtũrathima. Mũtikĩhũrĩre mũirĩtu ũyũ rũhĩ, mũtumia ũyũ rũhĩ, sorry, karibu sana. Mwathani agocokanitha njĩko ngĩko nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nĩ Ngai ngũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Ngai akũrathime. Njĩtagwo Gladys Jerry wa Kamau, no rwĩmbo rĩtwa rĩa wini ndĩta Gladys K harĩa YouTube, no wĩingĩre na nĩ ũkũrathimwo nĩ nyĩmbo ciakwa, na Ngai amũrathime. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu na tũrathimwo twĩ hamwe. Hallelujah. Tũhũre rũhĩ. Volume. Tuthiane na beats kindly. Koguo. Hallelujah. Volume. Kĩambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku, warĩ na mũkiuga ndũgatiga Ngai, na wacũthĩrĩria thutha waku ũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ ũkĩmĩtũgĩria. Tigai kũringa Ngai itherũ, kũringa Ngai itherũ, matigai. Tigai matigai. Hana wa Erikana atũire atarĩ mwana, atũire anyororagio nĩ mũiru we Penina, na rĩrĩa agĩire mwana akĩmwĩta Samueli, tondũ nĩerĩire Ngai akĩmũtwara hekarũ. Tigai kũringa Ngai itherũ, kũringa Ngai itherũ, matigai. Tigai kũringa Ngai itherũ, kũringa Ngai itherũ, matigai. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngai ndarĩkagwo itherũ, nĩ mwaki ũcinanaga. Tigai, tigai.
kegire kona matarania maige Juana gatoro kimbo kaira Narera kohigeria wariganirwo niki Tigai kurigaga idero oi matigai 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 Hallelujah tuhorera igai rohe na totiga kurigaga idero Hallelujah Tuine tuwe hamwe chorus Thank you so much. Mwaurira irohero wega. Thank you. Mutungatiri heria dini witu karibuni huduma na family ya mutungatiri othe arĩa mokĩte na mũndũ wa gũcokia ngatho hamwe na mutungatiri ĩtĩkĩrai moke nĩgetha tũgĩthare mahinda na Ngai nĩegũtũrathima. Jehova ni wega Nindoiga ni wega Nikureka ritwa rĩaku rĩnjikarage ikue Jehova ni wega Nindoiga ni wega Nikureka ritwa rĩaku rĩnjikarage ikue Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe arĩa matonyera ho Jehova kamaigua nĩgĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova kamaigua Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa ndũkorwo gũtũrekaine nĩthiaga na bara mĩtino ĩgekĩka nyingathiĩ na ngainũka nĩndoiga nĩ wega sikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikarage ikue Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikue wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanangitĩra saida mũmitũko ĩceraga ũtukũ ĩtũũraga kuo kũrĩa kũrũaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikarage ikue Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩrĩa ngona endwa akwa endwa mwathani tũtingĩhota kũrĩa ithuothe matino nĩo family itũ mayaniko oya guoko ũguo tagwo John Njoroge na mũtumia wake nĩ ũyũ nake Sarafine harĩa mũtumia wakwa na ciana na acio angĩ tugakwĩra tu Jehova nĩ wega na ndĩrareha mayaniko
na mukiro kanitha-ini uyu na nikio ndirire kuria ndungataga Ruiru so that we come and worship together tuheana indo citu na mwitikire mutwikiririe itu wega. Bwana Yesu asifiwe. Mutikihurire family ino rohi ona Ngai ni tondu wa guturehera muthuri uyu ithe wa Gacie. Thank you ithe wa Gacie na nyina wa Gacie. Ngai aromurathima na thank you muno mutungatiri Heria Dean ni ndo gutongoria andu aya nigetha tuke twire Ngai ni wega. Endo kwa thiini wa Ngai ndimwiraga mahinda maingi na maingi na no ngwenda gukuririkania gutiri igongona rikenagia Ngai ta igongona ria ngatho. Mwathani arogocwo tondu maita maingi tuhoyaga Ngai na tutiririkanaga guthie kumwira niki ni wega. He rwimbo ru ndaigua twainirwo haha ni Gladys ndathikiriria he kibungo ndaigua iga ni tuhoyaga Ngai muno tukeiturura kuri we na Ngai atwikira tutiririkanaga guthie kumwira ni wega. Tori ucio muriganitie ni maigana wikirwo na ndwirite Ngai ni wega. No mwire akwire ni maigana. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni maigi ona tutingihota gutara no endwa kwa thiini wa Ngai ona gukira guo ukirite na githe ti Ngai gukorwo we nyumba ya Ngai na githe ti Ngai. Imagine kuri mundu utangihota gukorwo nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi no we ti kuri ho rihire Ngai no tha ciake na kuona family teno ni megutara ati maundu maingi na mega maria Ngai amekiire na makona ni mekugia na mweke wa guka kwira Ngai ni wega. Ningumuthaitha endwa kwa thiini wa Ngai tunyitanire na andu aya tuke tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa kurathima andu aya. Ndimwiraga kenera kirathimo kiuria ungi ni kumenya ona giaku giki na no gigwika atia no giguka angikorwo kuna ni ugukenera kirathimo kia andu aya uria Ngai amarathimite. Coka muhuko waku oya kiheo giaku tukiina rwimbo ruria tukuinithio tuke ithuothe turehe iheo citu nigetha na wandu amekire iheo ciao tuhoe hamwe nao na tugicokerie Ngai ngatho na Ngai ni eguturathima na twike uguo na ihenya nigetha tuthare mahinda na Ngai ni eguturathima. Karibuni tunyitanire na family ino. Kayola, Kalera,
mwathani maundu maria maingi na mega na manene utwikaga ni tondu wa gutwenda. Riria Ngai witu wa matu-ini twecurania mwathani utugi waku uri uri mwingi iguru ria miturire itu, ngoro citu rimwe mwathani ni ihotekaga. Twamenya mwathani utwikiire o ni tondu wa gutwenda, utwikiire o Ngai ni tondu ni utwiciragia wega, na utwikagira maria mothe utwikagira Ngai ni tondu ithe witu wa matu-ini gikeno giaku ni hindi ria mwathani miturire itu ikwagirira. Na nitukwenda gukuya mweke uyu mwathani tugucokerie ngatho hamwe na family no ya ndungata ici ciaku. Aya mwathani ithe witu muthenya wa mothe moya mweke moka mbere yaku maguthathaie na magucokerie ngatho mwathani ni tondu wa maundu mega umekeire ngoro-ini cia andu aya. Mwathani ithe witu ni maragukenera ni tondu wa irathimo marathimite nacio. Kuri mwathani hindi manakorwo thiini wa mbara Ngai ugoka ukamahotanira. Kuri hindi manakinya muico wao Ngai ugoka ukamahe kiambiriria kieru. Kuri hindi mwathani manakwihokera maundu matiganite na we nondu wa tha ciaku na kwenda gwaku Ngai ukamaringira kiama na ukamahotanira. Nitwanyitanira nao gugucokeria ngatho na Ngai twaguthaitha na twakuhoya amukira igongona riri andu aya megukurutira rirogia na mutarariko mwega maitho-ini maku na rirotwika ta riria ndungata yaku Samueli akurutire amwe na ciana cia Israeli kirima-ini kia Mizipa riria moimitwo thutha kuna ni thu ciao na Ngai makurutira kigongona kirima-ini. Ngai wa mahotanĩire kũrĩ thũ ciao. Ngai ndakuhoya atiriri igongona rĩrĩa andũ aya makũrutĩra rĩrotũma kũgĩe na ũndũ ũngĩ mwerũ ũgwĩkĩka mũciĩ-inĩ ũyũ, kũrogĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ ũgwĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ ya ũmwe wao, kũrogĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ andũ aya mekwĩrahĩra ũmekĩire nĩ tondũ wa tha ciaku na kwenda gwaku. Ukimoya moko-ini maku Ngai umatuge na utugi waku wa iguru mwathani kuria maravatara Ngai kuo no kimaringira kiama Ngai uromaringira kuria maravatara kuo no kimathondekera njira Ngai twahoya urothondeka kuria maravatara kuo no kihingura murango Ngai ndahoya urohingura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai atĩ ihinda rĩtigũikara andũ aya Ngai ũtamekĩire ũndũ ũngĩ na nĩgetha makagĩa na gĩtũmi na kĩhoto gĩa gũcoka rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha Ngai makwĩre nĩ wega. Ũrokĩmoya moko-inĩ maku Ngai ũmarathime Ngai ũmeke wega na makĩria ũmatuge na ũtugi waku wa igũrũ na makĩria kũrĩria ndini mũtungatĩri ũyũ ndungata yaku o kũrĩa ũmũhete wĩra waku na ũtungata waku Ngai ndahoya ũromũhe kwendeka na ũromũhe gwĩtĩkĩrĩka na hinya waku na guoko gwaku kũrogĩa igũrũ rĩake rĩrĩa kũrĩithia na gũtungata andũ aku. Wega waku mwathani ndagũthaitha ũrokĩmũiganaga rĩu kĩmoe moko-inĩ maku andũ aya tondũ nĩ aku ukimarathime na kirathimo kiu giaku kia iguru. Na riu andu aya twamuneana moko-ini ma Ngai, Ngai aromurathima, Ngai aromutuga, Ngai aromwika wega, Ngai aromuhe wega wake wa iguru, na Ngai arotore Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mwĩ ciana ciake na twakimuhoera kirathimo kiu kia Ngai riu o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Mwathani aromurathima. Juria arĩa othe no mekwenda gũthathaia Ngai na icunjĩ cia 10, arĩa othe mekwenda gũthathaia Ngai na icunjĩ cia 10 metĩkĩre moke nĩgetha tũhoe hamwe nao na nginya kũrĩ mwĩroreri witũ ũcio twĩroreire angĩkorwo kũna nĩ ũkwenda kuoya mweke ũthathaia Ngai hamwe na ithuĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 namba itũ ya paybill ũrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 762997 762997 paybill no andike 762997
997 account waandike tithe na Ngai ni egũkũrathima. Karibuni. Atũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki atĩ andũ othe marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wĩkagĩra tofauti na andũ arĩa angĩ. Ndakũhoya distinctions ĩyo Ngai ũrehaga atĩ rĩrĩa twakũrehera o kĩrĩa Mwathani ũtũrathimĩte. Nĩkĩ Ngai ũtũhete gĩtarĩ na rĩĩtwa rĩaku? Nĩkĩ Mwathani twanahoya ũtangĩheana? Ndahoera andũ aya Mwathani gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩarutwo. Ona ndungata ciaku ciaturia maru haha. Ona arĩa maheana me mũciĩ na arĩa angĩ me gĩtanda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa gũũka kanitha na nĩ ũndũ wa ndwari, ndahoya mũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ. Nakĩo kĩu matigwo nakĩo kĩa 90-rĩ kĩhererie macira, kĩhererie mĩrimũ, kĩhererie memenyi na kĩhererie Mwathani gĩtangĩko. Na ndahoya atĩrĩrĩ, wĩra wa moko maitũ-rĩ ũrathima. Ndahoya andũ aya kiumia gĩkĩ na arĩa othe marutĩte nginya gatagatĩ ka wiki ũtwarane hamwe nao. Na arĩa Mwathani matanaruta ũmũthĩ ti kwaga gũkũmenya, nĩ gũkorwo rĩngĩ Mwathani matirĩ. Twahoya atĩrĩrĩ, gũikinya kiumia-rĩ tũrathime na ndathimi ciaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa hau twakinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũwĩtaga Mothering Sunday. Tũiga Mothering Sunday. Mũthenya ũrĩa tũkũngũagĩra aciari aitũ a atumia. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ngũgũthaitha mũno mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo kuna wĩna mũciari waku ũgũtigatuke. Ũtoete gathimo mũhũrĩre thimo ũmũgeithie. Na to kũmũgeithia waremwo kũmũhũrĩra thimũ ũmwandĩkĩre ka message. Bwana Yesu asifiwe. Gakumwĩra nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũmwendete. Na toro ũguo tu ũcoke woe kanyamũ wĩke atĩa, ũmũikĩrie. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ na gĩkeno gĩa atĩ ndarĩ na mamu wao. Bwana Yesu asifiwe. No we wĩ nake tondũ nĩ Mothering Sunday. As you celebrate wĩra ũrĩa naruta igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, wĩtĩkĩre woe mweke. Ũrĩ mwandĩkĩra tu ka message ga kũmwĩra thengio nĩ kũnjiara, thengio nĩ kwaga kũnde ũkĩndera. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Na nĩkĩo tũkuona atumia aitũ
a Mothers Union omothe nĩ mekĩrĩte nguo ciao cia Mothers Union tondũ nĩ megũkĩenda gũgĩtũtongoria ũhoro-inĩ ũcio na Ngai nĩ egũtũrathima. Na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, atumia no ngũmwĩta mũke haha mũine rwĩmbo na mũrĩ aingĩ na mũkũiyũra haha, koguo tũkũina tũrĩ ithuothe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Twĩna gĩkeno na ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna area dean witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Area dean Ken nĩ tũkuoya mweke wa tũkũnyitia ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wa St James. Nĩ tũĩ Mwathani agũkũhũthĩra ũgĩtũtungata. Mũtikĩhũrĩra Area dean rũhĩ, arĩ njĩra ya kũmwamũkĩra. Hamwe nake nĩ mwendwa wake Sarafina. Ndũkĩrũgame tu ũgeithie andũ na Ngai nĩ egũtũrathima, nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo rĩngĩ, tũgeithanie ũguo. Amarĩtwo nĩ Sarafin Gacie na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ũyũ nĩguo kanitha witũ wa mũciĩ na nĩ tũkĩte maita maigana ũna, no tũtiĩrĩgĩte gũka nĩ ũndũ wa ũtungata kũrĩa tũkoragwo, no nĩ tũrakenera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kau na nĩguo tũke tũnyitanĩre na inyuĩ na nĩ twacokia ngatho mũno. Mwathani amũrathime na akirĩrĩrie kũmwĩka wega. Thank you mũhũrĩrei rũhĩ, thank you. Na arĩa marĩ ageni aitũ rũgamai, nĩ nguonete Bwana Mũnyi, mũtikĩrũgame arĩa marĩ ageni aitũ. Angĩkorwo nĩ ndũthomaga na ithuĩ na nĩ ũkire ũmũthĩ, kindly rũgamai. Angĩkorwo nĩ ndũthomaga na ithuĩ, kwaya mũkĩmamũkĩre na ihenya na Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you mahũrĩrei rũhĩ, thank you mũno nĩ gũthoma na ithuĩ. Ngai aro mũrathima na mwĩke wega. Rĩu nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Area Dean witũ Bwana Gacie, tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo tũkenete mũno, ũtheri wa karĩma-inĩ wĩiyũrĩte thĩ yothe, na nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Ngai. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũreherwo kiugo kĩa Mwathani. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrorie mũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani enĩire ta thĩ ũrĩa naguo ũkĩi
njega nĩ ũndũ wa gũtwĩta ũtungata-inĩ waku kĩũmbe. Thengio nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũa Inoro, ona thengio nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ gĩaku ũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndungata yaku Gaciĩ gĩgĩtambũrũkia kiugo gĩkĩ rĩ, gĩtũcerere kũringana na ũrĩa ũngĩona, o mũndũ oe harĩa harĩ hake na hatuĩke ha kũmwaka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩyo nĩ njega, tuikare thĩ. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ honoku na nyendete Kristo. Ona korwo tũkinyĩte kuo mwaka to tũcirĩgia no tũkorwo tũkinyĩte, but nĩ ũndũ wa irathimo cia Ngai agatũma tũkinyanĩre. Akristiano a ACK St James Rifarori na thikĩrĩria aitũ na atwĩroreri, Ngai aromũrathima na aromwĩka o maũndũ ma bata, na kũrĩa tũrathiĩ kũnyitĩtwo nĩ Ngai mwenyewe. Ndenda kwaria ũhoro wa Hezekia. Hezekia arĩ mũthamaki wa Judea, na Ngai akĩmwĩta ũtungata-inĩ wake. Ngai amwĩtĩte kamwana kanini ta ũrĩa ona ithuĩ anatwĩta, na amwĩtĩte na arĩ nginya mũthamaki mĩaka 29. Maandĩko ma Ngai makaiga atĩrĩrĩ, mũnabii Isaia nĩ atũmirwo athiĩ kwĩ Hezekia amwĩre atĩrĩrĩ, iga family yaku in order tondũ nĩ ũkũrĩkia gũkua. Tũngĩheo maandĩko macio screen-inĩ no tũkene. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 20 kwanjia kamũraini ka mbere. Na kwoguo mũndũ ũgwĩtwo Hezekia, Ngai amũtuire mũthamaki ena mĩaka 29. Kwoguo mwĩtĩte hau mbere na 25, 26, 27. No akinyia mĩaka 29 rĩ, Ngai akĩmũtũmĩra kwĩ mũnabii wetagwo Isaia mũrũ wa Amosi, athiĩ akere mũthamaki atĩrĩrĩ, ũige nyũmba yaku ũmĩbacĩrĩire, you put your house in order tondũ nĩ ũgũkua na ndũrikaba na ndwĩhona. Hallelujah. Amwĩrire maũndũ merĩ, nĩ ũgũkua na ndwĩhona. Endwa akwa, endwa Ngai, ũngĩthoma ũhoro wa Hezekia, Ngai ena mĩaka 29 akĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Kwoguo ũngĩũria Hezekia akuire na mĩaka igana rĩ, nĩ 29 plus 15 ĩgoka cigana? Ĩgoka 54. Kwoguo ũngĩkoria Hezekia akuire na mĩaka igana, akuire na mĩaka 54. No maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire rĩ, nĩ maũndũ ma bata. Endwa akwa, endwa mwathani, hetirĩ hĩndĩ mũnabii anoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku angĩkwĩra maũndũ moru tugaga nĩ mũnabii wa matharara. Ũyũ Isaia okira kĩra Hezekia, nĩ ũgũkua na ndwĩhona. Nake Hezekia akĩhũgũkĩra rũthingo tondũ onire mũico wake nĩ wakinya na gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩathire. Ũngĩkorio nĩkĩ gĩatũmire Hezekia arore rũthingo rĩ, anja ĩno, Hezekia arorire rũthingo tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩarorire, tondũ nderora mbũtũ yake, tondũ mbũtũ yake nĩwe mũcũthĩrĩirie. Ndangĩarorire mandagĩtarĩ marĩa mangĩ tondũ ũrĩa waiga nĩ agũkua rĩ, nĩwe mwene gĩkuũ. Kwoguo akinyĩte handũ mũico, ona tokorwo wĩ gũkũ na ũratwarĩra wĩ mũciĩ na nĩ ũkinyĩte mũico, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Isaia akĩra Ngai atĩrĩrĩ kamũraini ga kerĩ, Mwathani taririkana maũndũ matatũ, na nĩmo ndĩrenda gũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Kaũndũ ka mbere, Hezekia arora rũthingo akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ndirakũhoya maingĩ mũno rĩ, no ũndũ ũmwe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndanathiĩ mbere ciaku ndĩ mwĩhokeku. Ndanathiĩ mbere ciaku ndĩ mwĩhokeku. Nĩ igana ithuĩ twanakorwo tũrĩ hokeku atĩ ũmũthĩ hangĩgwa ciringi 1000 kana ũkore thimũ ya mũndũ, thimũ ĩyo nĩ ĩgũcokio na ciringi 1000 ĩyo nĩ ĩgũcoka, no ũkuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Ngai okaga. Nĩ ndagwĩra, ona Ngai nĩaramenyaga ndirĩ thimũ, Ngai nĩaramenyaga ndirĩ kĩndũ kĩna. Nĩ mahinda maigana onacio twanahoera taithi, twanoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũka kũmwĩra tuoka mbere yaku twĩhokete no ũrĩka maũndũ manene. Hallelujah. Akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, remember ũrĩa ndanakorwo ndĩ mwĩhokeku mbere yaku. Kaũndũ ga kerĩ, Hezekia akĩririkania Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tarora ũrĩa ndanagũtungatĩra na ngoro ĩtagayũkanĩte. Nĩ maita maigana ithuĩ twanatungata
nyondo wa mutungateri tona nemo gutungata nyondo wa muthuri wa kanitha tona nemo gutungata nyondo wa ng'ania no Hezekia athire kwi Ngai akimwira atiriri nie ndoka ndi mbere yaku tondu gutungatagira ngoro yakwa etagayukanite ni igana twanamenya manathii kwa Ganga ni igana manathii kwa kirera kwa Herode no makariganirwo kigongona kiria kiaragia kigo kia Ngai na kigongona kiria kiana marathima ni kigongona kiria matungatagira no akwirire mutungateri ndangiria nguku iyo tworagira muganga no akwirire mutungateri ndangiria kori kauriraga no turaga urehaga iria uyo Hezekia kira Ngai atiriri taririkana indo ndanakurutira indo ndanakuhe ndanoka mbere yaku ngeigathi ngeiturora aria tukiria guku tene ni tukumenya tugiaka kanitha uyu na twina kanitha uria na ndakena kuona ni kurakura umuthi kanitha uyu ngirwo uthario ri ungikuwa ki nie je no gwedirice ria ni dirikanaga tukihothania gwitu tukigura nyombere ni gwakwo haria umuthi utungiuga tutigwaka tuge tumitharia ri ungikuwa ki no turaga hawiraga mutungateri ni tukuruta ni tugwaka tiga gutura nyumba-ini ya Ngai we spectator o huragira andu aria ngeirathimo makofi mao tatiga nyoriona kanitha wa Ngai o uria waruta nyingi no guo rathimagwo niki twina kio ni makorofa ni nyumba ni migunda ni ciana tutahetwo ni Ngai endu akwa Ngai Hezekia akira mwathani atiriri taririkana uria ndanoka mbere ciaku na ngoro njega wagatatu ri Hezekia akira mwathani atiriri taririkana maundu mega ndaneka ni kuri andu matari ngoro ya gwika maundu mega we ngoro yake tendaga ndagutura oragaga ona thi thibitari kuona murwaru amwiraga murimu uyu wothe ni worwarite no menye murimu uyu rwarite niguo oragire ng'ania ndikuona ugitobora handu wikire mundu ucio hinya umwira ni ngutura tondu kuri Ngai uri uri muoyo haleluya ndukire Ngai ni wega haleluya endu akwa endu mwathani Hezekia ri ihoya riake riari riri na rikorwo Ngai wetikira ndure na rikorwo Ngai wetikira nyone rucio na rikorwo Ngai wetikira ndobore mbere no imbere akristiano na eroreri aria muratwirorera muthenya wa umuthi Hezekia ero ni agukua nyegure ruo muno ngoro-ini yake o tonda nae wanaiguithio ngoro ni mundu ruo no tangikarekia ruo ri Ngai ndagakurathima mukristiano uria urathikiriria muthenya wa umuthi mundu uyu nyarikitie kwirwo ni agukua koguo ni akorirwo na kindu gitagwo suffering thiini wa muturire wake kunyaririka ona ithio maundu mana tukora ona andu mana tureherera maundu no ndirakwira atiriri ona tungithinika atia ni kuri Ngai uyu tunyitirire maundu wa gatatu naguo kaiga atiriri ati ona hindi ya gungikinya ngoro ici ni ciaga hinya na ni twaigua ni twaremwo ni rugendo ni kuri Ngai ukaga na agatukiria wewe thi muno wewe ikwita tokinyete beswari ni kuri undu ungi mweru Ngai aroka gwika Hezekia agerorire muthamaki nengaigire nginya atwaro thibitari ria njega muno na ria nene nowe arorire akimenya uteithio wake ri umaga na iguru ni kuri andu maturaga metereire uteithio wa ume kuri andu cenjia maitho maku rora Ngai ni gukorwo twina aira ingi muno me kuri iguru ni undu wa utugi wake ni kuri amwe manerorera ni kuri amwe manerora andu aria magithinika na makariganirwo ni uria Ngai amakire na makiaga wuira endu akwa endu Ngai Hezekia amenyire Ngai nowe ungimuhe wuira ni undu wa kurora kuri arwarire na Ngai akimuhe wuira nie ta mwana wanyu wa kanitha uyu ri o toguo Hezekia igire ni mwathani tarorora thiaga mbere ciaku toguthie tu thia ndi mundu mwihokeku tarora mwathani uria ndanakurumirira ona hindi itagire gukurumirira ona hindi wanakorwo withi muno na wanaigua tutangi-support kanitha tutangi-support utungata wa Ngai Ngai aratwira atiriri ndiroka gwika undu mweru wanaigua tiganeirio wanaigua hotetwo ni mbara cia guku thi
no ndoka gukwira maundu maya ngukwira muthenya wa umuthi. Undu wa mbere, na rekorwo Ngai akuguũrĩria ndagĩka ĩngĩ na mũtũrĩre waku ũtũre ũrĩa wagĩrĩire gũtũra. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũguũrĩria kĩrĩa wagĩrĩire kũiga, kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ kũrĩa Kristiano matũraga me nduma-inĩ, o ta ũguo Hezekia angĩatũrire nduma-inĩ ya gĩkuũ, no hĩndĩ ĩrĩa ahingũkĩire akĩrora mwathani wake rĩ, Ngai akĩmũguũrĩria nginya maũndũ mahithĩtwo, akĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Ngai aromuongerera maũndũ marĩa mũtigieire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, aromũkinyia harĩa mũngĩtũra mwendete nĩguo mũheage wega wake. Athiĩ na mbere akaiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ya igo ciothe tũngĩgakorwo twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, Hezekia irigĩirwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no Ngai oka akĩgarũrania maũndũ macio akĩmũirigĩra na wega wake. Andũ a gũkũ, andũ a Gaciĩ, andũ a Libarori, eroreri aitũ, Ngai aromũirigĩra na rũirigo rwake. Tondũ maingĩrĩgĩrwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũirigũrĩra. Ndwari ndĩgakũirigĩre, gĩkuũ gĩtigagũthiũrũkĩrie, no Ngai akũirigĩre na rũirigo rwake. Tondũ aya angĩ mangĩkũirigĩra no marĩkũirigũrĩra. Kaba kũirigĩrwo nĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ wega, kaba kũirigĩrwo nĩ Ngai. Indo ciaku, mũciĩ waku, maũndũ maku, Ngai arokũirigĩra. Hĩndĩ rĩngĩ wĩ haha kũrĩ thũ cirabanga maũndũ mangĩ na kũu, Ngai arokũirigĩra. Waiga wĩna ndwari na nyũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, Ngai arokũirigĩra. Ũkomeirwo nĩ mathiru ũrarigwo nĩ atĩa rũciũ, Ngai arokũirigĩra. Kĩoneki gĩaku gĩkaga kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai aroirigĩra ciana ciaku. Ndũngĩtũra ũrĩraga na nyũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai aromũirigĩra, Ngai aromwĩka wega. Kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya, rũirigo rwa Ngai rĩ rũtihana rũirigo rwa mũndũ. Haleluya. Ona ewe na ndwari hau mũciĩ, na ewe na thĩna mũnene mũno, ona ũkinyĩte hĩndĩ ya gũtahwo, Ngai arokũirigĩra na akũhe hinya ũngĩ mwerũ. Naguo ũndũ ũngĩ ũcio wa mũico naguo nĩ rĩrĩ, Ngai arokũhe thayũ, tondũ thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. O toguo Hezekia arorire mbũtũ ĩrĩa atongoretie na arora ũguo akĩaga thayũ, no ũndũ gĩkuũ nĩ kĩamũtindĩkĩte mũno. Ona mũnabii wa Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, ndwĩtũra, no ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩa na thayũ, mbere iko sawa. Wĩna Ngai, ta twarana Ngai na Ngai. Ta rorai Enoko, atĩ Ngai nginya ndarekirie acame gĩkuũ, ambatire na mwĩrĩ gũtwarana na Ngai, nĩkĩo ndamũhoera. Ta rorai Hana, atũrĩte atarĩ mwana, anyororagio nĩ Penina, Ngai agĩũka, matwarana nake, Ngai akĩmũhe kĩrĩa endaga. Ngai arokũhe kĩrĩa ũrenda mwaka ũyũ, arokũhe kĩrĩa ũrenda thaa ici, arokũhe kĩndũ bamĩrĩ yaku, arokũiga igũrũ mũno, arokũhereria moritũ ma gũkũ thĩ. Ngai arokũrathima na arotũre wĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Arokũhe thayũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thayũ, Ngai nĩ amarathimire, no matirĩ makenera kĩrĩa Ngai amaheire, tondũ matũraga ngoro yao ĩ nditũ. Hii maisha ni fupi sana. Wĩkenerere, ndũrĩ gĩa kũrĩa, ĩtĩkĩra ndũrĩ, tiga ũtũra thĩinĩ wa ndinayo. Korwo Ngai akũigĩte hau ena gĩtũmi, ngũragia andũ a Gĩthũngũ na Gĩthweri atĩrĩrĩ, Ngai akorwo ndarĩ na mũbango witũ rĩ, tũtingĩahotire gũtobora kĩng'ũki gĩa COVID. No akorwo he ũndũ ũheaga hinya, atĩ hĩndĩ ĩyo tũratwĩthambaga, tũtingĩgeithania, tũtingĩthiĩ mĩciĩ, twatũraga na maski. Kĩng'ũki kĩu Ngai agĩũka agĩgĩtotoranĩria. Nĩkĩĩ kĩngĩ ũtangĩhokera Ngai atĩ no arĩgũkinyia? Totagĩra Ngai, niĩ nĩ njũĩ no ndĩtobora, ona mbara yaneneha atĩa nitafika mwisho. Kĩrĩa niĩ kĩheaga hinya ta mũtungatĩri Gaciĩ nĩ kũmenya Ngai nĩ tũngĩakuire hĩndĩ ĩyo, no agĩtũma tũtigare matigari make. Ona niĩ ndĩrakwĩra thĩna ũcio wĩnaguo, ihinda rĩu wĩnarĩo iritũ nĩ rĩgũkinya mwisho. Nĩ ndĩramenya mũrĩ aharu, no kenerera wĩ muoyo. Nĩ ndĩramenya nĩ ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ mũno, no kenaga tondũ nĩ ũrona rũciũ. Niĩ ndiĩ kũrĩa mũgatinda Akristiano, na ndiĩ kũrĩa mũgathiĩ, no ndamũhoera atĩrĩrĩ, thayũ wa Kristo kũrĩa ũgathiĩ, gĩbarũa-inĩ gĩaku, gĩbanda-inĩ gĩaku, moritũ-inĩ macio rĩ, Ngai nĩ akũhe gĩkeno gĩake. Naguo wa mũico maandĩko Hezekia akaiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa kĩũrĩte, the Lord is coming to restore whatever has lost.
Akristiano tigai gukorwo na thina ona ihinda rĩrĩ no rĩkũhũtũka. Kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩarĩ kwa mũndũ, kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩarĩ kũrĩ ciugo cia andũ, no kĩrĩgĩrĩro gĩaku ndĩrenda gĩkorwo kĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ Hezekia arora ũguo rũthingo gũtirĩ kũndũ angĩathire, no Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta ririkana Mwathani, ndatũraga ndĩ mbere yaku ndĩ mwĩhokeku, ndeithagia thĩni na ngũhoyaga hingo ciothe. Nake Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ona tiga ũguo ũrarĩra Hezekia, ndĩna gĩkabũ-inĩ gĩakwa mĩaka ĩngĩ 15. Na Ngai akĩmũbokera. Noguo ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa gwaku kũgwĩte, Ngai agũbokere ndathimi ciake. Mũkristiano kũrĩa mũheani wa mbegũ aheanaga, arokũhe mbegũ icio. Mũheani wa kĩmera ũrĩa ũheanaga, arokũhe kĩmera kĩu. Mũheani wa kĩmera arokũhe kĩrĩa wendaga, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Ndambũrũkia moko maku ũgwĩre Ngai, nĩ njũĩ rũciũ na nĩ njũĩ ũmũthĩ no ndĩ ũrĩa ndathima. Tambũrũkia guoko gwaku twĩre Ngai, merĩ, Mwathani twakũhoya igũrũ rĩa moko maya. Wee mũtũũri mũno na wee Ngai witũ, nĩtũĩ no ũcokie, nĩtũĩ Mwathani no ũtũrathime, nĩtũĩ no ũguũrie maũndũ maku. Tũrathimĩre wĩra wa moko maya maitũ nĩguo tũtũũre tũrĩ aku. Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhe gĩkeno, arotũma maũndũ manyu magacĩre, amũhe mũtũũrĩre ũngĩ mũraihu mũno, na aromũhe ndathimi ciake, na makĩria ũtũũre mũtũũrĩre mũbange nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kodogo lya Mwathani nanie ngũkena mũno, harĩa ithiaga nĩ Jesũ nĩndongoragia, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩkũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ rwega tondũ wa gũtwarĩria kiugo. Thank you mũno Area Dean nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani akũhũthĩre. Na githĩ tũtiarathimwo, Mwathani arogĩtũcokeria na atũrĩhe tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa ithuothe tũgũthathaiya Ngai na iheo citũ, na tũkũhe Ngai tondũ Ngai nĩ atũheaga. Nĩ ũndũ wa goro mũno mũno ũrĩa Mwathani atũririkanagia nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe twamũhoya nĩ ekaga atĩa? Nĩ atũheaga. Na tondũ tũhoyaga Ngai atũhe nyingĩ, ona ithuĩ nĩ tũmũheage nyingĩ. Na tondũ Ngai rĩrĩa aratũhe atũheaga na wendo, na ithuĩ tũmũhe na kĩ? Tũmũhe na wendo. Na nĩ ũndũ ũcio tũkĩrũgame na igũrũ ithuothe tũrehere Ngai iheo citũ, tũkenete tũkĩmũgocaga tondũ tũrahe Ngai o ũrĩa ũtũhete. Tũmũhe na wendo tondũ ũtũheaga na wendo, tũmũhe nyingĩ tondũ nake atũheaga nyingĩ. Na mwĩroreri witũ wa Inooro TV, nawe Wangaro nĩ ũkwenda gũthathaiya Ngai hamwe na ithuĩ kũgerera iheo ciaku cia mũhothi, namba itũ ya paybill no teyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku 762997, account nĩ offering, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũthathaiye Ngai na iheo citũ. Go
muthenya wa gatatu tariki 2 na mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro.